Ngĩingĩra box ihenya kũu okire na njĩra ya charity kĩnyingĩrĩria box hau na ngĩambia gwakĩra andũ akandũmĩra 50 akandũmĩra 2000 5,000 kũrĩa kũrabatara ngari nĩ kũnyua maguta akandũmĩra akanjĩkĩrĩra ngĩona mũthuri ũyũ nĩ mwega na nginya ngĩra andũ mamũhoyagĩre tondũ mũthuri rĩ ndakanage kwaga mũthenya ũmwe rĩ tukatĩra long story short rĩ nĩ ambirie maũndũ iteciragia no ambie akĩambia gũka mũno ahũragĩre nginya thimũ thaa 8 cia ũtukũ ahũragĩre nginya thimũ thaa 9 cia ũtukũ akanjũria nĩ ũrĩire ũhana atĩa ĩkĩ wĩna stress gũikĩrie kĩndũ ai ngĩona mũndũ ũyũ nĩ mũtũme nĩ Ngai no rĩu ũrĩa ambia rĩ nĩ arahũrĩra mũno nginya kwenda gũconfirm ũrĩa ndĩreka kana nĩ ngomire na kĩrĩa gĩtũmaga nyũmbũke na kĩrĩa ũguo wona wothe ndĩreka rĩ ũndũ ũyũ ndĩraria no njohithie tondũ wa mbere ndirĩ na evidence tondũ ndiarekondire video call icio nĩkĩ thĩ ngari nyingĩ yahora nimeboeka kama huja kunywa reke njakie thitima ĩno ni ngari tekũrumĩtie ndiarekondire kanya koguo ndirĩ na evidence koguo ona ingĩtwarwo igoti-inĩ njũre ndute evidence ndirĩ tondũ ndiamenyaga hau nĩho tũgwĩka atĩa tũkũrigĩrĩria akĩambia kũhũrĩra video call icio akĩnjĩra mũthenya ũmwe rĩ ndĩrenda gũke gũkũ US etha passport na visa nĩ passport na visa ciana kwa cia gũthiĩ mũrĩmo ndĩrenda gũke gũkũ US twambe tũikare gũkũ mwaka mũgima Ngai mwathani ona kaba ũguo itamĩonire raici tondũ niĩ ndiramenya ũrĩa ingĩreka mũrĩmo rĩu kĩrĩa kĩandurire mũno nĩ kũhũrĩra video call hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mũhiki wakwa hau ngĩmwĩra atĩ taikaranga haha ĩ tondũ ũyũ oi ndihikĩte rĩ ndihikanĩtie rĩ ndakaigua ũrĩa tũgwĩka atĩa ndakaigua wĩ haha ningĩ aya arakare tondũ ndamwĩra ndihikanĩtie tokorwo nĩ mũhiki arenda kũnja mũhiki agĩikara mũthuri ũcio nĩ ahũrĩire thimũ video call na akĩnjĩra nyambe humbũrania kĩ nyambe nyambatie cati ya igũrũ haya ngĩmũria nĩkĩ ũranjĩra ningĩ ndute nguo na video call akĩnjĩra ndĩrenda kũrora kana mwĩrĩ waku wĩna kĩrema handũ tondũ gũkũ gũka US rĩ ndũbatiĩ gũkorwo na kĩrema handũ ngĩcia tokorwo wĩra ũcio aranjĩtĩra rĩ baithe tokorwo ũguo aranjĩra thiĩ mũrĩmo rĩ tokorwo matiendaga mũndũ wĩna irema matikae gwĩciria wĩ mũici kana ũkĩingĩra ndege-inĩ rĩ ũngĩkorwo wĩna irema nyingĩ mwĩrĩ rĩ mahota gwĩciria ĩkaga atĩa wĩkĩtwo nĩ kũiya ũtemangĩtwo nĩ kũiya kana wĩkĩ ngĩciria tokorwo nĩguo arakĩenda ngĩruta ya cati ndaruta cati rĩ akĩnjĩra tathiũrũrũka akĩnjĩra good ndona ndũrĩ na irema ta inamĩrĩra mũgongo-inĩ ndona ndũrĩ na kĩrema wewe sawa nĩ ũgũka gũkũ haya tũikũrũke kĩanda ruta mũbuto ũtigwo na kĩnyatha nyonekana wĩna irema gũkũ magũrũ-inĩ na gũkũ ndĩrenda ai ngĩmũria aca itangĩkũhũrĩra mbica ĩ cia magũrũ ĩ ngũikĩrie ĩ we woneka ndĩna we ndirĩ na irema ona ndirĩa ũkĩnjĩra ndurute niĩ nĩ ndĩrĩ na ndirĩ nake na irema akĩnjĩra nĩ ũrenda gũka US kana ndũrenda nĩ ndĩrenda ngĩruta we ngĩtigwo na kĩnyatha tondũ niĩ na njĩkagĩra inyatha akĩnjĩra he oya magũrũ igũrũ thiũrũrũka ndona ndũrĩ na kĩrema ai ngĩona mũthuri ũyũ niĩ nĩ Ngai nĩaya waguũrio na ihenya mũno ngĩona mũthuri ũyũ naĩkorwo nĩ arani support na charity rĩ aca nĩ tũthire mũno ngĩrenga video call ĩyo na ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra ndũkanani support ona kĩwe waigua ndamenya ũrĩa ũrenda koguo nĩ wega ndĩmwĩre arĩa maugaga nĩ ndanyitirwo kana maugaga wanake wa ndege no arugũririo niĩ tũtiĩtuonana na mũthuri ũcio akoragwo US ona ndarĩ oka Kenya kwao ona gĩcagi ona ndirĩ ndathiĩ ona ndiũĩ nĩ wakũ niĩ ndĩmũĩ online koguo nĩ menyaga ũrĩa ndacokire ngĩka ngĩmũ expose Facebook tondũ ndĩramenya nĩ arakarire mũthenya ũrĩa agoka Kenya ndiramenya nĩ rĩ mũthenya ũrĩa agoka Kenya mũikarage mũkĩhoya tondũ no njagwo ndagĩka o yothe njagwo ndagĩka o yothe no niĩ ndauga ngwaria ũguo nĩ ũndũ wa mwanake wĩ hau mwanake mũnini ũngĩhũthĩka ũru ona nĩ ndatigana nake rĩ kĩnjĩra we siku moja utaniju ũrĩmenya njĩtagwo Kayai agĩthiĩ akĩ-approach ya Dada Sara akĩ-approach ya Ganji Kahiũ ona Baba Tarisa no acio matinagia confidence ya kwaria no niĩ gwathi gũkorwo naguo ũrĩa gwĩkanie na kwĩ mũndũ ũkuaga maita merĩ tũingĩre gwĩ Karangũ ĩ mũthuri mwega mũno nĩ ũheithĩtie mawĩra kambuni-inĩ hakuhĩ o ithatũ nĩ ũtũmĩte gwakwa kũnungia gĩtũngũrũ no he maũndũ mangĩ tũtekũhitha Karangũ kĩrĩa kĩratũmire nyandĩke ũrĩa wothe ndĩrandĩkire
na ndiramenya warugiirie kanitha warugiirie mwaka ku tondu mwaka uyu maundu ni magutengeria maingi muno kiuma guku anga gwa cani kiaga no ingirire guku ningi ndegenya no uyu no wega kwire atiriri Karangu ndiramenya intention yaku yari ki kana yari kundeithia kana yari o we one content ciaku ciana ku kana ni ate wendaga tondu wanjitire na live ya bene urika na ndokire ndi Kongo tondu ni nani ndi Kongo ni ndahota kwiyumburania ona kiroko ingikora ngitire ndire na thina no itari Kongo na riu muthi ugu ndoka ndi soba nikio kire giothe ngwari kira giothe ndaria mumenye ti Joy Karangu twathire nawe no kindwara nginya Blue Springs ukingurira irio anga wamenyire gaka ngwamba gwakiria na nyama cia Blue Springs wajirithia atiriri for the sake of my brand for the sake ya my reputation juge aida ya kitu ndekaga ogwo ni Joy iraragia ndakora tondu no onete maundu maingi kungira ri na brand yaku ni nene fiu na ni uthiite na andu aingi ri yona ni kundeithia urenda kunde ukinjira nawe ni umugwi utumirwo ni andu aria approach ita inbox yaku kijira wega ona ni ndimwe no tondu group yekoragwo na andu aingi ri tiga guthaka na muthuri uriku riu group ya maundu macio Karangu ikona andu aingi muno wathaka ni ukuragwo ngicoka ngirona ikweli ndina family rani depend ekenjokera ibi yaku njuge ni Joy ngiingira ngari ni yaku athutha njikarage takagui gaci baba ngi apologize ngikarite atagaci baba athutha njuga ni Joy na igithira ngegwira muthuri na ningwenda ukwira uhoro wa ma na aria mahoyaga riu ndika ni kuhoera kana ni atia he kiroto ndacokie kurota na ngiona ni ndahitia muno ni kuhitha ona we Karangu na ni ubatie kuga wanjirire hithe niki tiga hura uga anga ni kuguruka ndiraguruka na ni ndie na thina ungi nawe ndarotire mundu ahe njirite mwanake wa nduthi akuwe kuma haha nginya handu ndathiaga ndathi mwanake ucio akihitukia kimuria wahatukia nikina haria niho ndakwira unjigi akindwara nginya gwake nyumba andu nginya gwake nyumba akiruta nguo ciake ciothe na akiruta ciakwa riu hindi yo ni kiroto-ini noko ni hitha ici ndingitikira kurutwo ni mundu andu takirekire aheire kindu gitagwo bro job ari mwanake bro job haria makoro aria mari akanitha muno ahonoku matoe ni ndwiri ni mwanake airetu nio mekaga uguo kuri anake akaweka atikiga giake gia thiri ageka maundu macio uguo niguo mwanake ucio ajiki aige ngiona kundu guku ti kwega ngiha ukoro rimwe na ninguritwo ngirota maroto mangi ma ngoma ona mone na au kanitha-ini ngimuthekia rimwe riria aheagwo kanya ndikoragwo ndi ndegenye biu ndi njiguaga hi ni wahitirie muno ni gukuneka maundu mariku maundu macio riu nikio ndauga ndiiturure njaria biu kiria kingoro githire kihone na njire anake kwaje inyui yuthi mutigane na mbeca cia naihenya tondu ni mukuhuruka ni ndatigitie hani riu kone ndathire murimo ri rici ndingithia na mwena riu gwiciria ni harika na nie ndi virgin muthuri ucio tutire tonana nake no andu ni moe ni mene autaga mitugo yo na inyue makonte makiria ma public figure mukore mwaririo ni muthuri ucio na akimutumira ma message ndiramenya muracira ciake si mwanike hiki kitu ice tondu uko akwanika aigirie mundu ungi aya mundu ucio ungi nake ari kuruti mundu ungi ari kuruti mundu ungi bururi witu othe ugutuika wa murenda uguo murenda uguo bururi witu ugutuika wa andu acio ahura umwe koguo nie riria ndari uguo ndatetera ciana mamilioni koguo tigai kuhitha akwiro ona agiko ni mbeca arakwe nani kwaja nie ndigago ndikiko gikiuru na ngamwira ona agiko ndari murebi ndaragia mari ndamwira uguo ri no ndirona mugithi page ni yake ati kwandika God bless you Ngai ici mbeca igatuma tuthie cakahora tugakwire ku Ngai riu ni ndiri no ndungi ndari na Karangu kira kiratumite uhiukithie muno uguo ni ura wanjirire hithe ndahitha nawe ukinjira ona ni wa mubroki rĩngĩ ndĩrona Facebook wandĩkĩte ati God bless Jof Kayai amenipatia anga sijui 20k ni support mama alikuwa koguo uranjira hithirira nikio muferethi waku wa mbeca ndukahingike niguo na ni ndiramenyire ndakira njikaraga haha Ruiru mwenda kungora aria amwena ucio na utoni njui ni ingiri mwenda kungora ri mungore haha Ruiru na ndarikia kambuni ira nayo yothe gugeria ibute ati ndira ni kumini macati ndira mai ni undu wa kwaria ma ngauka kuga haha na inye ni musupport tondu gutiri mundu ina mutu mwega angitikira kuona bururi witu twikite wa maundu kwanja nginya uinyinyi wa gospel murehitha naguo guku ati kanitha inyo ya andu mwathani agozo na riria ringi ri mwarikia hwaini ri
ugathi na ku ukahenia tuhi utuhe ciringi 500 onyo ndigukira ri ni ndingikira na inde na kihi athi kwenda gigakora maundu macio na kabagira wo ndege nya ahurukirio ni undu wa kwaria ma anake akemenyerera na arute wira nakio na igana riake rimwe handu kaba igana riaku urathithinira ukira 100 igutuma mukwa waku wa thendere utwe ni ndari na stories icio na ndigacokera ringi itondu no turanagia muoyo miaka iri kuhe thino ni ndire na thina na ndiramenya utire mundu unginyihanyihia maica ma uria Ngai abangite ya murathime na mwike we.